marutaga wĩra wao na ikundi na ndũngĩmaga thokori wanakana mataunini. Atwarithia bodaboda arĩa magacithĩrĩtie sekta ya ũkui na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ kuma mwaka wa 2008. Ũtongo ũyũ ũkagucĩrĩria makiri ma mbembethi 400 na tondũ wengi yao matikoragwo na ũvoti wa kũgũra nduthi varivari. Kambuni cia ngombo iko na mwanya wa kũvesa na nduthi kwĩyo na maitĩkania marĩvage ciringi 500 wa mũthenya wa kavinda gagatagatĩ ka mĩeri 14 na mĩaka 2. Ngombo ĩno ĩgakorwo nĩcio kiumo kĩa methori kwĩ mbembethi icio. Ngĩona kambuni ĩmwe ĩrakombithania nduthi, ngĩthiĩ ngĩkomba nduthi. Na komba nduthi ya na kombire nduthi ngĩrĩva wega mĩeri 6 na mweri wa mũgwanja ĩragĩre kathĩna ka ngĩrwara nduthi ĩkĩthũka na ngĩvamũrĩra thimũ ngĩmĩra nduthi nĩ yathũka. Patrick Mugendi kũvĩtũkĩra rũgano rwake aracora mbica ya wagi wa ũmenyo na ũgwati mwenarĩ wa mbembethi ũrĩa umanaga na ngombo ĩno ũrĩa thenya rĩa kũgacithĩria mĩtũrĩre yao ĩramagwĩthia rĩmarĩ rĩa thĩna mũnene wa mbeca rĩrĩa kwĩruta Nwanga Munyaka. Mũthenya nathondekithirie nduthi na bora na meru nĩ nduthi nĩ yathũka manungamirie. Maokire makĩngavĩra njĩra-inĩ makĩnjura nduthi arathiĩ obici yao na mereithia na monie thimũ ũrĩa namũrire makĩrega kũndeithia. Ngĩthiĩ kũgoca nduthi ĩno na nyaka yuambe igĩrĩre 2020 coke ovewe nduthi wakorĩa gĩria nduthi ĩno ĩna thĩna mũno ya kwetheka maguta ma igũrũ mũno nĩ maratwĩtia mbia nyingĩ tũrĩ ba 3,000 wa kiumia ũkethagĩra ĩkinya mandĩte yo ndĩbaga ũkethagĩra rĩngĩ wĩna 1,000 kana wĩna 1,500 warĩba ũgatigwa na thirĩ yao ya 1,500 ĩkinya mandĩra ĩngĩ. John Mukundi mũtaaramu wa mbeca rungu rwa thukuru wa Chivas College nĩ arorotana wega mbeũ nini kũthoma na kwerewa na ũkinyanĩru mĩtaratara na mawatho ma ngombo icio nĩ gũkorwo ona ikĩonekaga ta kwaira mbeca na ũteithio mathuku nĩ mengĩ gũkĩra mawega. Agĩrĩirwo gũkorwo very careful ĩmakĩthoma contract nĩũndũ mũndũ ethĩngaga harĩa athiĩ gũcaina karamu na karatathi agĩcaina akĩnauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nauga ngarĩbaga ũguo agĩrĩirwo nĩ gũkĩra eyũria atĩrĩrĩ nĩũndũ nĩ arĩba 500 wa mũthenya na nĩ arĩba mĩeri mĩthenya 300 ma 865 icio nĩ ikorwo ai 1,300 na 500 wakorwo nĩ arĩba 24 months nĩ ngorwo ngĩrĩba makĩria ma 300 ma 65 hapa Embu County tuko almost kusema enough is enough. Na hatutakaa chini kama viongozi tukubali vijana wetu wazidi kupoteza pesa zao. Kijana ananunua pikipiki 1,100 na 30 lakini hiyo pikipiki atalipa 2,270 na baadaye akiwa amelipa 2,250 amebaki 20,000 hiyo pikipiki yake inakuja inachukuliwa. Hiyo nayo hatutakubali. Ndio atwarithia nduthi ni maraudia thirikari kunyafara uruti wira wa kampuni ino kuona ni manyaliritu ni sio wa kuigana. Na rĩu mbunge wa Manyata John Mukunji nĩ wĩranĩrĩte kũvĩtũkĩra mbunge nĩ agũtigĩrĩra kambuni ĩno nĩ irathũrimwo kuona imwe ciacio iragwatanithua na ũici wa nduthi wa rĩrĩa itigarĩte mĩeri 2 nĩguo irĩbĩke. Na nataka kuona hao watu wanapeana loans za nduthi za pikipiki. Huwezi kuwa kijana amejaribu amelipa loan yake amebakisha 20,000 alafu hiyo nduthi yako unakuja unachukua unapeleka kwako. Vandure Wakameme TV ni kaunti ya Embu, ni Peter Dennis Fundi.